riria wa mekira to ni gukuharukia o riu na ni njui urarigwo ni kindiraga baha tondu uyu bati gukorwo nayo by now kuringana mathabu maku ura ratanyite nawe riria ukamikira haha umenye nawe ni waingira urito-ini wa muhuro wa riua tondu ru ni ruri rukoragwo rukwite judgment nyingi muno andu moe mutungatiri abati guthii uguo na nginya ndagakufie gukufia ni kwihia moe abati gwitwo bishop pastor agaruruke wothe ati kugarurwa mutu uguo ni mwitio moe abati kugaruruka wi wothe ta mundu muraru gikiha moe mutungatiri abati gucauterwo na ndugacokie back ni ndirakwamura utuika mutungatiri kirimo. I am not ordaining you to make you a fool. I am raising a general here. Ndirakwamura ngimenyaga we are in the generation iri andu marenda makurume social media okirete ni ndigikira moro ya karume chowe mie ndigikira ate we ohe thimu yaku ni udindikaga kona ine get depression ni gwe ndige mutumia wakwa mukene magaire ke gwira ni ndirakinyia miaka igana oyo gamutige gacucu watonya gwakwa wakora ni muramba iri gudaririire mugunda tondu tutigwetekera. The Bible is so clear. Whoever that is born of God must overcome the world. Ni ndirakwa murotindika gwa okirete ndiratindikeirwo muhunjia nethi areita ucio honokio wori mudikwenda kigongona-ini ati utindikagwo ati tondu nurenda gukona Ngai mandiko maigite ona Ngai ndakenagio ni gikuo kia kirimo. Bwana Yesu atukuzwe. Ati wetu atungatiri-ini pastors fellowship ya Tagureti ati wikarage thutha wonwo wi mwenyihia umira mbere na no uhoithie tari kiro na kanitha imwe cira ikara cie na heho tondu mutungatiri wa amurirwo akigia heho. Bwana Yesu atukuzwe. No ni ndienda ujia si na nikio ndimwiraga I don't need quantity, I want quality. Ndienda ujia ngiri imwe ndienda ujia 20 andu mesawa twatu agutwika bulldozers twauga atire mundu rakira haha atire mundu rakira. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo igire roho ria twaheirwo ti roho wa guoya ni wa gutwikira hinya na gutuonagia njira. That is what Apostle Paul said. Uramura hujia ki muthenya wa mwamura niguo arathie rungurwa ukarigwo riria ataramuritwo arari no rume amurwa kaora weru. Praise the name of the Lord. Mimi sitaki ati wakati tumekutia mafuta ni kama tumekumwagilia uoga. Leo ni twakuyo hoti turenda gukunengera ocamba turenda gukunyitithia ruhiu rwa mbara. Bwana Yesu atukuzwe. Turenda gukunengera ruhiu rwa mbara wona waimira andu bakamenya ino ni jemedari ni andu ni mamenyaga ndaumira na ni maugaga o tiga ni kuhonoka uyu urari kindu atangi gwita uyu magariganirwo ona thaa ici no njeta nengirite ni ndakinya matu-ini ni ngera Ngai andu aria watuigire nao thiri ona mathukire. Bwana Yesu atukuzwe. Ni ndikwenda hana ngui cia highway kendaririe ngui cia highway nikiciekaga ngui iria ciendagio highway tondu wi muguri wa naihenya munyite ndikerondeta mundu ngui ndingihota nie gwita noguo ngui iria ciendagio highway-ini ungikona tugui tuothe twendagio highway-ini tou ugure at your own peril.
waitu uria mekaga makoragwo matutinetie kanyama magatotinia na kanyoi magatwaka biribiri riu we okoraga ngui otagikuhiririo nawe akura nona we rejia ne ngui guthuka no nginya ngui iyo ni werageria kuhoya uteithio irageria gukwira ni mwaki uria we thutha uyu mwaki uria we nayo geciria ni ngui guthuka uka na we ndwi uria atiriri ngui ino ndagura na ndekira ngari no irakuga igakuga kinya mugakinya mwakinya gwaku gukaura biribiri egeka atia ngui igathie rungu rwa ikumbi ngui athie rungu rwa ikumbi hau uregera yakomete geko mithangi gacoki iracio ngero gatike ngui ya haiwe mwira na kiorume waku ukorwo ni wa guciarwo naguo. Bwana Yesu atukuzwe. Urume wa honokio waku ni ukorwo ni wa guciarwo naguo, ti wa gukahwo ni saitani nigetha woneke ta hari undu ureka, no riria mbura ya muturire gakurira rungu rwa ikumbi cietagwo ngui cia highway. Bwana Yesu atukuzwe. Ngui gakomaga ona nderagia ndikugaga ona mikora ngiuka niwe ngirira mikora zabia ria muigaga. Bwana Yesu atukuzwe. We are called for courage. Na tukamake wiro uyu witu ni muritu tondu na ithu tukiwambia tutioi ni tugoka haha tumwamure mutwike ahunjie mwirungu rwitu. We never knew. Inyo na mutirega ni tufufite. Inyo murega ni murona gacira. Ni koro ya kindu njiguaga ndethithi mukwo ni uria JCM yanjirie. Gwithithi mukwo ndethithi mukago uguo ni uria kanitha uyu wanjirie. Ndiamenyaga korwo ni ndoe ati ni ukagia ciano ingiekite mituki. No ndekaga kahora tondu na nie ndioi na ndiari sure. But God brought the direction. Ngai agiturehera doctrine. And our doctrine is very simple. Riu aradaigwa makinirwo na kuwa temeragwo ribabu na ribasanda nigetha maiyo. Ithu eyo ti doctrine ya JCM. Riu korwo kuku ni kwaugirwo guo mundu ucio akeiyo ni oke JCM ti kuyu akaiyo ni kumuhetuka muhe. Praise the name of the Lord. Ni oke guku ithu tutikoragwo na ribabu na tutire ribasanda na ingiguo na wagamba ha tondu yo ni thiomi bange thiomi ya roho na ndukamenya ukiaria roho ndandikaga handu roho kane wauga roho kane wataura igogo tutiaga ne tukuhe ukatukuhe eni ona ko twirite ukada direct twirite nigetha menya JCM kana kuri Ngai hei tugakuhe weinukie na urire ku Ngai agituhe doctrine etagwo compassion. Agituhe doctrine etagwo compassion. Kihunjio kiria Jesu ahunjagia gia kuiguanira tha gia kwenda mundu uria ungi toria gia kunyitagirira uria ungi otoria nayo ungienda kunyitirirwo. Kiu nekio hunjagira ndikahunjio ndungi ria mukaigwa kihunjio ndungi mukahura muno na mutu bishop ni urora njira niki ni uriganirwo ni compassion. Ndarikia kuhunjio uguo getana mundu kwenda gwitikira Kristo ni okay nigetho nake aingire uhoro-ini wa gutiri Ngai mwire gutire injiri ingi ikahutia Ngai ta injiri yambite kuhutia ngoro ya mundu. Touching a human soul ni gwenda ndikite Facebook-ini yakwa tonio na ingithie thimu-ini yakwa maundu maria maingithoma ni ma compassion. Ona ungithie urore Google yakwa ni search ko compassion tondu ni ngoro yakwa yathire ku ndandikite when someone is happy that means God has smiled. Did you gathi uteithie mundu Ngai ne go smile matuini. And when God smiles nikigwa mother insana kina fafa jegeka riria Ngai agatheka uguo ni undu waku
muturire waku no gukenga andu amwe mitugo itu niwe tuma Ngai atindio na ndakwira Ngai atumitio muturire waku koragwo kirite ihoru no Ngai agikurora uge na mundu uyu ni agenia riu hindi niguo iwandu manja gwita devil worshiper Illuminati aga mundu agirire aga githito agaki na ti kindu kingi ni Ngai urathekire arauga mundu uyu ni agenia Ngai yake kauga mundu ni agenia gutire kindu githino gitakagwira moko maku ero cio ngi mawiriririe Ngai atheke ni undu waku riu ukimenye waingira mutorera-ini wa kuoneka toguo mutungatiriria oneka no menye riria oroneka uronwo ni andu ega na andu ari oru riu itua ni riaku uguthikiriria u Bwana Yesu atukuzwe riu itua ni riaku uguthikiriria waingira mutorera-ini wa gwethagirwo mahitia kuri andu nginya ri korora wigua atiri no cio no mutungatiri wa haya nitakuhaya gukorwo na formula na ringi ndio ni githuri wina kio no gwikuhaya kuria gwa kawaida na gwiko ngigumana githauti kifuatanite kingi kina kabesi ta bass guitar ya hutio riu ni kuri nginya ino wetha icio waingira mutorera wa kurorwo ithuĩ nĩ tuthiaga handu kaigua tũirio twĩna cama ukera mundu uka